Good, thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Tabarĩra ĩno nĩ Inoro rũcinĩ, yambagia thinacara nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ mohoro, kũmuramura magathĩti na kũrehe ageni studio, na ciũria iria niĩ njũragia ageni, mwĩroreri nĩwe ũndũmagĩra kwa SMS 22488. Kĩũria gĩakwa kwĩ mũgeni gĩkoragwo kĩmwe tu gĩa kũmũgeithia. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa ũteti na ũtongoria, na twĩna ũrĩa warĩ mũmbunge wa itũra rĩtagwo Laikipia West rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, Ndagĩtarĩ Wachira wa Karani. Nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ studio nĩgetha tũcire ma bũrũri na ma Laikipia. Nĩ ũndũ ũcio, mwĩroreri, ĩtĩkĩra kũnyitanĩra nani tũthiĩ hamwe ikinya kwa ikinya. Ndagĩtarĩ Wachira wa Karani, geithĩka na karibu sana Inoro TV. Thengiũ mũno. Ndageithia athikĩrĩria aitũ othe kuma handũ marũma. Ĩĩ, ndĩ Karibu mwega sana, karibu rũcinĩ. sana. Yes. Ngwenda kothoma message ndatũmĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Mũndama kuma Nyĩrĩ. Thengiũ, Mũndama kuma Nyĩrĩ, geithĩka. Ũraria ũhoro wa bottom up, ũrauga bottom up nĩ ĩrutaga wĩra kũrĩa kwa matatũ, ĩkaruta wĩra kũrĩa kwa nduthi, ĩkaruta wĩra kwa ikundi cia akina mama, ĩkaruta wĩra kũrĩa cooperative movement. Ũkauga bottom up nĩ njega, no ĩhote gũtoria kĩndũ ũreta capitalism. Mheshimiwa Ndagĩtarĩ Wachira wa Karani, nĩ wĩiguĩte ũhoro wa bottoms up? Ĩĩ, bottom up nĩ njiguĩte ũhoro wayo. Na niĩ ngĩenda kũmĩ summarize nĩgetha athikĩrĩria mahote kũnyita ĩrauga atĩa. Bottom up nĩ kuga mũndũ ũrĩa wa thĩ mũno, mũndũ ũrĩa wa thĩ mũno akorwo nĩwe kĩambĩrĩria kĩa maũndũ, tondũ ũngĩrora ta rĩu ũrĩa tũtũire ta Kenya itũ, tũtũire twĩciragia ũhoro wa kũrĩa igũrũ. Twambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa mĩcara, tukambĩrĩria kuongerera nene kuma kũrĩa igũrũ. Rĩu tũrenda conversation yecenjie, yambĩrĩrie gwĩciria mũndũ ũrĩa wa thĩ, mũtumia ũrĩa wendagia mboga, mũndũ ũrĩa ũtindĩkaga mũkokoteni, ũrĩa mwanake wa nduthi. Andũ acio nĩo magĩrĩirwo kwambĩrĩria gwĩcirio. Ta rĩu, for example, proposal ya ũmwe wa arĩa marenda gĩtĩ gĩa president, arauga nĩ ekwenda angĩtuĩka nĩ aheo gĩtĩ kĩu athane, akorwo he mirioni 100 ta iria itwaragĩrwo CDF, igũtwarwo o constituency, o constituency thĩinĩ wa Kenya, nĩgetha iteithĩrĩrie andũ Rĩu acio. Ũguo nĩ kuga nĩ kũnina CDF nĩgetha cikĩoneke ici igana, kana CDF ĩrĩ o kuo na ici igana ciũke? CDF ĩrĩ o kuo na ici igana ciũke. Mbeca ikorwo i nyingĩ, Kamau. Ikorwo i nyingĩ nĩ Mbeca nĩ kũhũthĩrwo nyingĩ. ihũthagĩrwo ũru. Ingĩrora ona ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩteithia andũ acio a kĩrathi gĩa thĩ. Yes. Good. No gũkerwo atĩrĩrĩ, maũndũ maya ĩ, marabatara gũcenjio kwa policy, marabatara gũcenjio kwa mawatho. We warĩ thĩinĩ wa bunge. Yes. Nĩ ũndũ ũngĩhotekeka toguo tũronire hihi aini maracenjerio watho maranjia gũteithĩka? Nĩ kwagĩrĩire na nĩ important mũno, tondũ immediately rĩrĩa mũndũ ũcio wathe akambĩrĩria, ta rĩu ona thirikari nĩ ĩgakorwo ĩ ya gũteithĩka mũno makĩria ya andũ arĩa angĩ othe, tondũ mũndũ ũcio wathe ekinyĩra na ambĩrĩria tũmaũndũ twake twa tũbiacara tũu twake, akomba mbeca ici, akambĩrĩria kũrĩha igoti, koguo thirikari ĩgakorwo ĩkĩũngania magoti manene. Nĩguo. Yes. Laikipia watige hana atĩa? Laikipia kwĩna thĩna, Kamau. Laikipia Thĩna West, wakĩ? o rĩrĩa ndarĩ gũkũ last, wanjĩraga ndwakomire, wokĩririo nĩ mũtumia ũtukũ, na nĩ wangweteire ũtukũ mathaa rĩtwa rĩa 6. Mũtumia ũcio. Niĩ mũthenya wa ira ndĩrokĩririo rũcinĩ nĩ mũtumia ũmwe kuma kũrĩa wa Ngwaci. Nao matireire toro mũthenya wa ira. Nĩ mĩkora kana? Nĩ mĩkora, o ĩrĩa kĩndũ kĩrĩa tũkoretwo tũkĩarĩria gũkũ studio hĩndĩ ciothe rĩrĩa njũkaga. Mĩkora ĩroka ĩraiya ng'ombe, ona ti ng'ombe nyingĩ, nĩ ng'ombe ĩmwe na gacaũ. No rĩrĩ, ng'ombe ĩno ĩmwe na gacaũ harĩ mwene Nĩ nĩho maica make marĩ. Nĩ indo Tondũ ciake twana icio. twake nĩho tũikaraga. Ng'ombe ĩno ararĩithia gwake, ĩgoka ĩgakuo na gacaũ kayo kĩingĩrio Laikipia Ranching Conservancy, na ciakinya kũu andũ aya meragwo onakorwo nĩ thigari igũiya itigakinyĩre atĩ kũu kwĩna operation, indo ciao ikorĩra hau. Ĩĩ, na nĩ maũndũ na nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Ta rĩu thukũ 3 thiru, nĩ kwaiyĩtwo ng'ombe ingĩ mũgwanja handũ hetagwo Mĩrango, ikĩingĩrio kũu Laikipia Conservancy. Na thigari ciakinyĩra rĩ, nĩ irakorire ira igĩethana na ĩno ĩraiyĩtwo na njaũ, irakora iria ciaiyĩtwo iyo igĩrĩ kũu. ciacio. Ciaiyĩtwo mũgwanja, marakora igĩrĩ ciacio, na marakora ona already nĩ njĩkĩre arama nĩ aici aya, atĩ rĩu nĩ arama ciao. Ithe ndũĩ andũ arĩa makorwo na ng'ombe nyingĩ mũno, koguo mũndũ nĩ ekĩraga ng'ombe ciake arama. Atĩrĩ, mheshimiwa, Laikipia Conservancy nĩ yao? Nĩ ya mũthũngũ wĩtagwo Cooking Garden. Ndairigĩte yani mahiũ maiyagwo nĩ mũgũnda mũnene? Nĩ mũgũnda mũnene, I think nĩ wa ĩka 100,000. Wa mũndũ ũmwe. Ĩĩ, ũiyũrĩte kwĩ nyamũ cia gĩthaka, njogu, hiti ciothe, mĩrũthi, kĩ ciĩ kũu ũguo. Rĩu kũu tondũ nĩ mũtitũ mũtumanu mũno, waingĩra kũu thĩinĩ njangiri nocio ingĩhota gũikara kuo. Tondũ rĩu we mũndũ wa kawaida rĩ, nyamũ ici nĩ igũkũ-attack. Rĩu na ndũngĩmenya kũrĩa ũrĩ. No rĩu andũ a tondũ nĩ makoragwo na mĩcinga very mĩkari biũ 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 biũ, acio nĩ kuo maikaraga. Nĩ mahotanaga na gĩthaka gĩkĩ. Yes. Nĩ ngũririkana ũkĩandĩkithia ũhoro wa andũ aya metagwo atĩa, ti thigari na nĩ thigari? NPR. NPR tene metagwo KPR, rĩu metagwo NPR. Na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene mũno ndarutire rĩrĩa ndarĩ mũjumbe, tondũ andũ akwa nĩ moraga, nginya kũragwo indo ciao, mahiũ mao kũiywo. Koguo ndaingĩra, andũ akwa manjĩrire kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa marenda nĩ maheo home guard. Ciũĩkaine mũno home guard, home no guard. Nocio NPR na nocio KPR. Niĩ ndarutire wĩra mũnene mũno gũikara thĩ na mũtongoria witũ, president witũ Uhuru Kenyatta, na deputy wake William Ruto, na magĩta inspector general na atongoria a security. Tũgĩikara thĩ na tũkĩarĩrĩria ũhoro, na nĩ ngoragwo na ngatho nyingĩ mũno harĩ athuri acio erĩ nĩguo nĩ ũndũ nĩ nĩ maheire ũndũ nĩ macokire kweherio nĩkĩ angĩkorwo nĩ managĩũka kaũ gwathire atĩa? Rĩu hau ngwĩciria kĩũria kĩu kĩagĩrĩirwo gũcokio nĩ atongoria arĩa me gĩtĩ-inĩ, tondũ rĩrĩa niĩ ndabutirwo wĩra 2017, mwaka ũcio na ndwathirire, ũmũgandi acio makĩeherio. Itũmi ndakinyĩra ndirĩ ndahota kũmenya itũmi, no ndĩciragia nĩ arĩa marĩ itĩ-inĩ matakinyĩrire ũhoro na matawĩkĩrĩire ũritũ ũrĩa wagĩrĩire, tondũ nĩ magĩrĩirwo kũrũgama ima. Na kĩrĩa kĩũru mũno, Kamau rĩ, matunyirwo, meheririo a Laikipia, Baringo, arĩa jirani aitũ, na Samburu na Isiolo, bado marĩ ona thigari, marĩ ona KPR icio. Koguo nĩ marahota gũka kũiya na mĩcinga ĩyo gũkũ gwitũ, no gwitũ rĩu gũtirĩ. Wabutirwo wĩra nĩkĩ? Ndaigua uga atĩ wabutirwo wĩra Ndimenyaga. 2017. Ndimenyaga kĩu, ndingĩhota gũcokia, tondũ Kamau, ta rĩu ũngĩbutwo gũkũ nĩ Citizen rĩ, ndũngĩhota gũcokia kĩũria kĩu. Citizen ĩngĩkorwo ĩna ũhoti wa kuga Kamau tũronire agĩka kaũndũ Gũkũ gatarĩ ho. Inooro, No ndingĩmatuĩra. Ndĩciragia ũndũ wothe nĩ ũrĩ gĩtũmi. Ũyũ ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi Na kĩaguo. nĩ Ngai nĩ akoragwo ena maũndũ ma mĩbango yake, nĩ akoragwo ena gĩtũmi, no twage gũkĩmenya, no we nĩ We, mheshimiwa, ũraria ũhoro wa kũndũ njũĩ o hanini tu. Ah, tondũ ndanagĩũka Laikipia West, nĩ ndaigua wagweta Baringo, wagweta Samburu, acio angĩ wagweta nĩa? Nĩ Isiolo. Nĩ Ona gũtuĩka Isiolo ithuĩ tũtihakanĩte nao, Laikipia West, no nĩ mahakanĩte na Laikipia North na Laikipia East. Haya, icio nĩ county ingĩ. County icio cina magovernors, cina atongoria akuo. Kwanyu nakuo mũkĩrĩ kuo mũrĩ atongoria kuma Laikipia? Yes. Arĩa nĩ arĩithi, na inyuĩ mwena wanyu mũno mũrĩ arĩmi. Nĩ right. Mwĩranaga atĩa? Twĩkĩte ũguo ithuĩ tondũ andũ aitũ nĩ arĩmi, no nĩ makĩrĩithagia kidogo kidogo. Rĩu andũ aitũ nĩ makoragwo magĩ concentrate na mĩgũnda yao na tũmahiũ tũu twao tũnini. No arĩa angĩ arĩithi rĩ, nao acio matirĩmaga, koguo wĩra wao no kũrĩithia, na magĩkorwo maigĩte mahiũ maingĩ mũno, ũkona mũndũ ũmwe na ng'ombe 1000 na mbũri 2000. Koguo andũ acio maikaraga makiumaga handũ Gũthamathama. Nyeki ĩrĩa ĩ kwao ndĩmaiganaga, especially rĩrĩa kwara. Rĩu no magathama magagĩũka. Ta rĩu wona minister wa internal security ararĩ Laikipia ira, handũ hetagwo Naibo, na arahũkĩte nĩ tondũ arĩithi acio rĩu, tondũ mbura ndĩaurire mweri wa kana na wa gatano wega, koguo nyeki nĩ ĩthirĩte kũrĩa kwao, nĩ yũmĩte. Rĩu mokĩte makaingĩra macamba ma athungu. Athungu matingĩkorwo na macamba ma manene, na andũ arĩa mena tũmacamba tũnini tũnini magoka makaingĩria kũu. Na nĩ imagine ng'ombe ta 500 kana 2000, Kamau, cingĩrĩte mũgũnda, maũndũ marĩa igũtiga. Koguo thĩna nĩ hau ũkoragwo. Kaunti na kaunti nĩ ciaranagĩria nĩgetha akorwo nĩ aya makĩrwo nĩ atongoria rĩu rĩ, tigai gũgĩthiĩ kũrĩithia mĩgũnda-inĩ ya andũ. Tondũ ona andũ arĩa nao no maragĩbatara irio. Nĩma, nĩma, no ona maranĩria niĩ nyonaga thĩna ũrĩa mũnene mũno kũndũ kũrĩa andũ matithomithagio wega makanyita maũndũ marĩa marathomithio, nĩ tondũ, Kamau, ũngĩkorwo wĩna ĩka 10, ndũngĩiga ng'ombe 200. Tondũ itingĩhũna. No rĩu mũndũ ũyũ ũkũmuona na ng'ombe 1000 na ndarĩ kũrĩa korwo nĩ group ranches, nĩ kĩmũgũnda kĩmwe kĩao, makorwo marĩ aingĩ makĩhũnĩte marĩ aingĩ. Koguo mũndũ akaiga, gũtirĩ mũndũ wĩbangagĩra maũndũ mabange wega atĩ nĩ ngũiga ng'ombe kũringana na ũrĩa area yakwa na igana. irio, Rĩu koguo andũ aya ng'ombe ciao cingĩhaga ikamakĩra. Rĩu no nginya mathiĩ kwene nĩgetha magerie gwetha marico. Ũngĩũrio wendekithie solution ĩmwe tu ya kũnina thĩna ũyũ wothe wa cira wa Karani? Yes, ingiuga ũhoro wa gwitũ Laikipia, solution ya maũndũ maya mothe, bwana Kamau, Nĩ kũrehe home guards. Home guard nĩyo solution. Nĩ home guard cioka ciarangĩra, nao andũ macoke mathomithio, mathomithio mamenye akorwo nĩ ng'ombe ũkaiga kĩwango kĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhota gũcihũnia, tondũ we ũrĩikaraga ũgĩtangaga andũ arĩa angĩ, ũgĩthiaga kwene tondũ ng'ombe ciaku nĩ ikĩrĩe. No gwitũ ũkwenda ũhoro wa home guard. Home guard ici icokio nĩgetha andũ aya mana, tondũ rĩu ũmũthĩ Kamau rĩ, mũthigari wa kawaida, thirikari ndĩngĩhota kuona thigari cia kũrangĩra kũndũ guothe. Ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma. Nginya gũkũ taũni kũrĩ ona problem. No rĩrĩ, anake maturĩinĩtwo makaheo mĩcinga rĩ, nĩ indo ciao na cia aciari ao maragitĩra, nĩ mekũhota gũciĩgitĩra wega. No ta rĩu thigari iria ciũkaga kũu, nginya guoya nĩ ikoragwo naguo, na ti guoya atĩ nĩ guoya atĩrĩrĩ, niĩ ngũikũrũka nginyĩrĩte ng'ombe ici nyingĩre mũtitũ ũyũ wa Laikipia Conservancy, kũu no njũragĩrwo anytime nĩ ũndũ wa njangiri iria ciĩkuo, ndĩroragĩrwo kĩna niĩ njũkĩte wĩra. Rĩu thĩna hau nĩho ũkoragwo. No anake aya maheo mĩcinga, tondũ nĩ indo ciao marakinyĩra, ona muoyo ũcio nĩ meharĩirie ũre magĩkinyĩre indo ciao. Ĩyo nĩyo nĩguo ngura. Wauga atĩ nĩ ũgũkora mũndũ ũmwe arĩ na ng'ombe 1000, 2000. 2000, mbũri 5000. Ũyũ no mũndũ wa kawaida wĩna ng'ombe nyingĩ ũguo? Anene anene, andũ arĩa anene mũno thirikari-inĩ no maumĩte na kũu nĩ wene indo ici. To ta rĩu kama ũkuona ta rĩu kũu Laikipia Conservancy, me kũu thĩinĩ maroka, ũkona nginya ndege igĩũka kũu, ngari nene mũno cia thirikari ũkona igĩũka kũu, igoka na ciũkaga gũka. Anene acio makoragwo magĩũka kũrora ng'ombe ciao na mbũri icio ciao, tondũ nĩ wene ti mũndũ wa kawaida wĩna Ũguo nĩ ng'ombe ũtonga ũcio. Cia nene. Nĩ ng'ombe cia nene na mbũri ũtongoria. Cia nene iroka kũrĩa mĩgũnda ya andũ. Anene no kwandĩka mandĩkĩte andũ a kũrĩithia. No kwandĩka mandĩkĩte andũ, no kũmarehera mamarehagĩra irio na indo ingĩ rĩu ta mĩcinga na kĩ na kĩ, cikaingĩra kũu gĩthaka, na kũu nĩ kũndũ kũru na nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo. Ta rĩu niĩ ihoya rĩakwa, andũ a Laikipia West mangĩkahe nafasi, nĩ ngaikara thĩ na president ũrĩa magakorwo mathurĩte na deputy wake na inspector general njugetwo, nĩgetha tũikare thĩ tũgĩe kĩhonia kĩa ũhoro ũyũ kaimana. Na niĩ ndĩciragia, bwana Kamau, na nĩ ngorwo na rĩciria rĩu, ngeciria mũgũnda ũyũ tondũ hakanĩte na mĩgũnda ya raia aitũ, no tũhote kũgũrĩra mwene gacunjĩ kanini ka mũgũnda ũyũ karĩa kariganĩtie na mĩgũnda ya andũ, gastraibu kaumĩte o kũrĩa Oromorani gathiĩte nginya handũ hetagwo Kamwenje. Gastraibu gaka tũkagae maita matatũ. Mwena ũmwe tũige kambĩ ya jeshi ya training, gatagatĩ-inĩ tũige kambĩ ya anti stock theft, haha mũico tũige kambĩ ya GSU ya training. Kambĩ icio andũ jeshi na anti stock theft acio magĩturĩinaga rĩ, nĩ twekĩra buffer zone gatagatĩ ka raia na mũtitũ ũrĩa. Koguo matikona ha kũhĩtũkĩria, tondũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩũru, maiya ng'ombe macingĩria kũu mũico gakinya. No rĩu hangĩgĩa hena buffer zone, rĩu nĩ maga handũ hau. Nĩguo, tondũ ngwĩyũragia atĩrĩrĩ, ũmenye ũyũ wĩna ng'ombe na right ya gũkĩrĩithia ng'ombe ciake. Ũhoro wa ma. Ũyũ ũrarĩmwo nake na right ya gũkĩrĩma mũgũnda wake. Correct. No ũyũ ũrarehe ng'ombe iria irio iria ciarĩmwo rĩ, ena right ya Ndarĩ. gũka kũndeithĩria Ndarĩ ng'ombe tondũ ciakwa na nawe ngano yakwa. Nawe ng'ombe ici, mbũri ici, mĩgũnda ĩno nĩyo ũtũro waku. Koguo nake ndagĩrĩire, nĩ agĩrĩirwo kũ respect ũyũ nake ũrarĩma. Kwagĩrĩirwo gũkorwo hena mutual respect ya andũ erĩ. Haya, he mũndũ anjĩra, Kamau geithie mheshimiwa Wachira wa Karani, araria ma acio NPR nĩ gũbutwo mabutirwo. Yes. Thirikari ĩno ĩkuo rĩu right now yoka, andũ aya marĩ kuo home guard nĩ mabutirwo. Minister Matiang'i No mabutwo hatarĩ gĩtũmi. Augire atĩrĩrĩ, augire atĩ andũ arĩa mandĩkirwo, atĩ mandĩkirwo andũ matoĩ gũthoma, andũ matathiĩte cukuru, atĩ egũtũrĩini andũ arĩa na degree na mena madiploma, mũndũ ũthomete kiwango augĩte up to form 4. Na rĩu rĩngĩ na rĩngĩ nginya thigari iria wonaga igĩturĩinwo kũrĩa kĩganjo Kamauri, imwe ciacio nĩ ũĩ wega ona nĩ iria itakoragwo ithiĩte university na kĩ, na nĩcio ciĩhokeirwo mĩcinga no nĩ no ngwĩciria thirikari. Maroraga form 4 akorwo ndirahĩtia. Maroraga form 4, no na mũndũ wĩna D na C nĩ moyagwo, githĩ tiguo? Koguo andũ aya rĩ, ikua rĩrĩ ona aya maraturĩinwo home guard rĩ, onao magĩrĩirwo kuoywo kĩrathi kĩu. Ti kuga atĩ mũndũ ũrĩa mũthomu mũno no ũngĩhota gwĩka, tũtirauga gĩthomo nĩ kĩũru na kĩ, no ti kuga atĩ mũndũ ũrĩa mũthomu mũno wĩna degree nĩwe ũngĩhota gũtuĩka NPR. Kũgitĩra andũ. Ĩĩ, andũ nĩ magĩrĩirwo kuoywo kuma No andũ iwango ningĩ ciothe. ti ũru gũkĩrora nũ ũyũ ũraneo mũcinga. Atirĩ mahĩtia na nĩ kwagĩrĩire, no ona korwo andũ acio nĩ magĩturĩinirwo na macoke macokerio mĩcinga, wakorwo no gũcenjio macenjio arĩa athomu, hatiarĩ na mahĩtia. Tondũ ningĩ mheshimiwa rĩ, nĩ mũndũ ũmwe. Mũritue na mũcinga no anini andũ aingĩ mũno. Ũcio nĩ ũhoro wa ma, no haha reke tuge tũtikonage atĩ kũrita tũreta mũndũ mũritu nĩ ũndũ ndarĩ na gĩthomo. Ndeto ĩno ya kwĩĩkagĩra atĩ o gĩthomo no kĩo gĩkwenda andũ arĩa me kũrĩa thoko ya Nyahururu na Rumuruti marendia indo ciao, no makarwo matarĩ athomu mũno, no nĩ andũ ogĩ mũno. Ũngĩthiĩ ũikare thĩ nao, Kamau, ũkuma na ũgĩ mũingĩ mũno. Nĩguo. Koguo ũgĩ tũtikaũrore atĩ ũrĩ o mabuku-inĩ. Ũgĩ wĩ kũndũ guothe. Thengiũ. Ndaigua uga kũrutithania wĩra na president ũrĩa ũroka, kũrutithania wĩra na deputy president ũrĩa ũroka. Yet thaa ici kwĩna president wĩ gĩtĩ-inĩ. Kamũtararutithania nake? Nĩ tũrarutithania wega mũno, no niĩ no ndire thirikari-inĩ right now. Arĩa mekuo magĩrĩirwo gũkorwo makĩrutithania. Ta rĩu niĩ kuma experience yakwa ya kũrĩa gwitũ Laikipia West, maendeleo marĩa monekire raundi ya mbere monekire rĩrĩa marehemu Njiji wa Kariuki arĩ thirikari-inĩ ya President Moi. Maendeleo marĩa mangĩ Kamau marokire rĩrĩa niĩ Wachira wa Karani ndĩrarĩ thirikari-inĩ ya President Uhuru Kenyatta. Ũngĩthiĩ kũu ta rĩu, na nĩ njũĩ nĩ ndakenire mũno ndakuonire mathiko ma the late aspirant senator Mũrũri wa Kĩng'ori. Mũrũri wa Kĩng'ori, na nĩ njũĩ nĩ wonire maendeleo marĩa ndatigire ndakinya. Nĩ wonire rami iria ciĩkuo kilomita 138 he mĩaka 5 nĩ kũgeria, tondũ nĩ gũikarĩte mĩaka 42 gũtarĩ kuongererwo kilomita ona ĩmwe, no nĩ cooperation ĩrĩa ndarĩ nayo na president witũ Uhuru wa Kenyatta na deputy wake William Ruto nĩguo atũmire. Ũguo na njĩra ngwenda igua twarauga atĩrĩrĩ, ũtarĩ thirikari-inĩ kuona maendeleo nĩ hinya. Wona waikara mwena wa upinzani rĩ, we nĩ ũrĩkoragwo nĩ marĩũkaga, no marĩũkaga macungo ma arĩa me thirikari-inĩ mambĩte makoya maendeleo marĩa mangĩ. Nĩ wagĩrĩirwo kũrutithania wĩra na thirikari ĩrĩa ĩkuo, noyo njĩra. Nĩguo. Rĩu ũrona tũrorete nakũ Mount Kenya? Rĩu Mount Kenya, reke njuge nĩ twetukanirie ithuĩ. Ngwĩciria maũndũ maitũ rĩu twambĩrĩirie kũrehe mbara atĩ cia andũ a Mount Kenya East na Mount Kenya West. Na mbara icio, Kamau, gũtirĩ kũndũ igũtũtwara. Ĩĩ, nĩ ngwĩciria nĩ ũrona ũyũ akarũgama akauga akauga nĩ ma nĩ tũkoragwo na kura iria nyingĩ, ũguo nĩguo, no nĩ tũkwenda tũmenyerere ona twĩna kura iria nyingĩ, tuone atĩrĩrĩ, tũtiagĩrĩirwo gũkorwo atĩ ithuĩ tũratua atĩ no ithuĩ tũkorwo na right peke yetu. O ũguo he nĩ hekwenda harorwo mũndũ wothe, ona kana me kura nini, tũrorage quality iria ciĩna mũndũ na handũ ha kũrora atĩ mũndũ ũyũ aumĩte kũrĩa kwĩna kura iria nyingĩ. Qualities ta irĩkũ? Qualities ta irĩkũ? Quality cia mũtongoria. Nĩ ta irĩkũ ũguo? Quality iria njega mũno rĩ, nĩ quality iria ireciria mũndũ ũrĩa wĩ thĩ mũno, bwana Kamau. Mũndũ ũcio wĩ thĩ mũno, mũndũ ũrĩa ũrarĩma mbũri ciake 5 kũrĩa, mũndũ ũrĩa wĩna ng'ombe 2, mũndũ ũrĩa wĩna kamũgũnda gake ka ĩka 2 ararĩma tũbebe twake hau na tũboco, icio nĩcio mũtongoria ũrĩa wĩna quality njega. Nĩ mũndũ ũrĩa ũreciria mũndũ ũcio, tondũ rĩu akorwo nĩ gĩtonga kĩnene kana mũndũ wĩna maũndũ manene rĩ, mũndũ ũcio no ahote kwĩĩkĩra. Ta rĩu athũngũ arĩa mena maranches macio manene mũno ta Laikipia Conservancy ĩyo rĩ, nĩ ekũhota gwĩkĩra maramu nginya barabara cia kũu gwake shamba ĩyo yake. Nĩ mũndũ ũrĩa wĩna ĩka 2 na kaĩka kamwe na gakang'a, andũ acio matangĩteithio nĩ thirikari matingĩhota kwĩĩkĩra maũndũ. Koguo tũkũbatara mũtongoria ũreciria ũhoro wa thĩinĩ. Ta rĩu kũrĩa gwitũ nĩ tũkoragwo na andũ aingĩ mũno me icagi-inĩ ciĩtagwo kang'a. Wathiĩ kũrĩa Gatero gakora kang'a ya Wambiro, kang'a nyingĩ mũno. Andũ acio nĩo marabatara gũteithio, mareherwo thitima, mathondekerwo barabara, mareherwo maĩ nĩgetha mahote. Hĩndĩ ĩrĩa kura ici hamwe nĩguo wega, kana nĩ hĩndĩ ĩrĩa cia gũtagwo atĩ na cia hurunjũka? Wega nĩ ci hamwe, tondũ tuonaga kĩndũ kura mirioni 5, kana nĩ ihurunjũke o andũ na njĩra ciao? Reke tuge atĩrĩrĩ, ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ hamwe nĩ ringĩkorwo ina ũteithio mũno. No ona ingĩhurunjũka, nĩ ikorwo irahurunjũka igĩetha andũ arĩa magĩrĩire rĩ, kau nĩ kaũndũ kega. Kwa mfano, nĩ ũkũririkana tũgĩthurana 2017, andũ nĩ meragwo andũ ma make sure nĩ mathurĩra president andũ ake arĩa me kĩama-inĩ. No niĩ maoni makwa mangĩkorwo me tofauti. Ingĩenda ona andũ mathure nginya andũ independent, mathure nginya andũ me ciama tofauti tofauti, bora mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũreciria andũ. Ĩtigakorwo mũno mũno tũrarora ũhoro wa ciama, tondũ onacio nĩ tũronire ikĩrehe dictatorship, Kamau. Ta rĩu rĩrĩa kuongagĩrĩrwo VAT ya petrol, petroleum products, ajumbe acio maugaga marahũrĩrwo thimũ makerwo waga kũhĩtũkia tuonane nawe. No korwo mũjumbe ũcio athurĩtwo e independent, mũjumbe ũcio nĩ angĩaregaga akauga, "Niĩ thurĩtwo nĩ andũ akwa Laikipia West, ndigũthikĩrĩria thimũ ĩyo ndĩrahũrĩrwo kuma igũrũ, gũthikĩrĩria thimũ ĩrĩa ĩrauma Laikipia West ya andũ arĩa mathurĩte." Koguo no nyone mũno andũ marorage ũhoro wa mũndũ, quality cia mũndũ Nĩguo. makĩria ya He ũndũ wauga atĩrĩrĩ, andũ makarora na mageciria na magathura mũndũ ũrameciria. Ingĩmenya atĩa mũndũ nĩ aranjĩciria? Na policy ciake, tondũ andũ aya ti kuma maumaga from nowhere. Aya nĩ andũ mũikaranagia nao. Mundu uyu anatongoria ona akorwo ni kanitha Kamau, kana anatongoria cukuru wa primary uria wi hakuhi na kwao. Mundu uyu anatongoria itura, itura riao kuria ni gukoragwo na micemanio ya matura. Anatongoria koguo mundu ucio quality ciake ni cionekete na ni kwagiriire umuthi uyu Kamau ni ngakorwo akorwo ndona mundu na umite kuria Nyanza nina quality cia utongoria, ndimuhe kura ni undu wa quality ciake, no ndige kumurora ati umite Nyanza koguo uyu ni munjaruo ndiagiriire gukorwo ngimuhe. Ũngĩũka ũhe ciringi 500 rĩ, Yes. nĩ ũranjĩciria? Aca, riu kwanja iyo ndinjene ni weka wega muno Kamau ni kugweta hau, tondu hau niho hatuhitagiria andu aria itu agwitũ, na nikio turenda mathondekerwo maundu ke economy, nikio turenda ikorwo in bottom up. Turenda andu acio mathondekerwo nigetha makorwo na mbeca muhuko, tondu naguo Kamau umenye thina naguo no kindu kingi. Kau mfano mundu ta riu heana example na nguhopu ndiko offend mundu, tuge kairitu kahota kuhirwo ihu ni mwanake, kaihirwo ihu ni mwanake, kairitu gakari mwanake uyu ndarenda ukahikia agatiganirie. Hindi iyo kena mathina macio kena ndeo ya mwanake ucio na nigatiganĩrio mwanake, aciari ao nao makorwo ni aya kanitha gatagati, nao mamwire ni watwika aibu tweherere, ona ni ugutuma tuingatwo Mothers Union na kuria kungi tweherere. Kairitu kau ri ona gatarari koru no gathi gakahure o maraya itigo. Koguo andu aitu tungimatindika muno makorwo mena mathina muno, makorwo metereire ka handout kau ni gakamahingisha hindi ya githurano. Nikio tungienda atongoria meguka mamathondekere economy, mundu uyu wathe akorwo ena mbeca. Ariu for example thirikari ĩrĩa ĩkuo Kamau rĩ, I want to congratulate it. Thirikari ĩrĩa ĩkuo nĩ ĩgeretie, thirikari ya President Uhuru na William Ruto rĩ, nĩ ĩgeretie kũruta mawĩra mayo mũno, na especially ũhoro wa infrastructure, maũndũ megiĩ ta gũconnect thitima, maũndũ macio nĩ no he kaũndũ kamwe ĩtigarĩtie ga gwĩka maũndũ marĩa mangĩtũma mwananchi agĩe mbeca mũhuko. Tondũ na ingĩthondekerwo bara njĩkĩrĩrwo rami Kamau, ona njĩkĩrwo maũndũ marĩa mangĩ mothe, na ndirĩ kĩmwe kĩmwe mũhuko wandiga niĩ ndĩ mũndũ wĩna thĩna. Kwĩ hĩndĩ mũkenya arĩa akorwo na mbeca? Ĩni. Mũno mũno. Hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki ndwonire? Kamau githĩ ndwonaga umaga ũgathiĩ ũgakora bengi ya Equity yambĩte hema hakuhĩ gatũra karĩa kanyu harĩa mũikaraga, nĩguo ĩgĩta andũ moke moe marũni, ũgakora na Equity yaiga haha, nayo Cooperative ĩ harĩa, nao KCB ĩ harĩa. Rĩu nĩ ũcionaga ciathire kũ gĩciria? Economy yagĩthũkire, economy ĩthĩ biũ biũ biũ. Yathũkirio Ũhoro nĩkĩ? wĩgiĩ mbeca, eh? Economy yathũkirio nĩkĩ mheshimiwa? Kamau githĩ ndũratũra bũrũri ũyũ? Githĩ ndũrĩ o kuo? Nĩguo, no ndũ niĩ rĩu nĩ gũkĩũria ciũria. Niĩ nĩ ndĩrona atĩ mawoni makwa, na no ngorwo ndĩ wrong, mbeca iria nyingĩ mũno nĩ twekĩrire maũndũ ma infrastructure, tondũ twekĩra birioni cigana ũna cia kabarabara, na nĩ wega mũno, nĩ development, no nĩ twagĩrĩirwo tũcie balance atĩrĩrĩ, ona tũgĩkaga maya mangĩ mothe rĩ, kũgĩe mbeca irathiũrũrũka maũndũ-inĩ marĩa mangĩ andũ magakorwo nacio. Hau nĩho ndĩrona ta thirikari ĩno harĩa ndĩrona ĩgwĩrĩire nĩ ũhoro wa mbeca cia mũndũ. Infrastructure ta rĩu we watwĩra atĩrĩrĩ mheshimiwa Karani, atĩ kũrĩa kwanyu Laikipia rĩrĩa warĩ kuo, nĩ warehire rami ya kilomita igana rĩa Igana rĩa 38. Igana rĩa 38, 138 kilometers. Na nĩ wamĩgweta, na nĩ wĩyakaga nayo. Haya, ndĩrenda gũkũria atĩa, reke kĩũria gĩthi gĩũkĩte. 138 kilometers wakĩire Laikipia West. Uhuru wa Kenyatta barabara nĩ akĩte. Very good, na reri, na kĩrĩa maũndũ macio mothe. Ũrenda kuga na ciakĩtwo na ũndũ wa economy. Infrastructure nĩ njega kana ti njega? Infrastructure Na nĩ- ũkiuga ũguo rĩ, ndũre contradict tondũ nĩ ũrehũrĩra marebe na 138 kilometers wakĩire andũ a Laikipia West. Infrastructure nĩ njega mũno. No tũrauga atĩrĩrĩ, even with infrastructure nĩ hekwenda hacoke harorwo maũndũ marĩa mangĩ ma kĩndũ ta business, na nĩkĩo tũroka na nyamũ ĩno ya bottom up, atĩ twĩna milioni 100 iraka macukuru na police post na maũndũ marĩa mangĩ megiĩ security, no tũcoke twethe ingĩ equivalent nacio rĩu itagũka gwaka infrastructure, igũthiĩ direct rĩ atĩ mũndũ ũyũ akagũra kamboda gake, akagĩa kamboda gake karĩmũheaga mbeca, mũtumia ũyũ akongerera gastoko gake ka marigũ na waru iria endagia thoko na itũngũrũ, nĩgetha akahota kuonaga mbeca. Tũrenda tũciĩ balance Haya, ici. Kũringana na mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi, bottoms up nĩ ta kũinĩkĩrĩria cuba ĩgathira, mũingĩ ũgatigwo ũtarĩ onakĩ. Rĩu hau nĩho niĩ ndĩ na thĩna naho. Rĩu ithuĩ Kamau rĩ, tũtikwenda ta rĩu ndoka haha studio, ndoka gũkiritice mũjumbe ũrĩa wĩ gwakwa nĩ ũndũ niĩ rĩngĩ ndithurĩtwo, nena idea njega mũno ĩrateithia andũ akwa. Ndauga ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Mheshimiwa Musalia Mudavadi na nĩtũmũtĩĩte mũno, Nĩ atũrehere model yake, nĩ atige gũ criticize model ya Deputy President William Ruto, tondũ Deputy President aheana model yake, nake Mheshimiwa Mudavadi nĩ arehe model yake, nigetha mũkenya rĩ ahote kũrora kana nĩ model ya Mudavadi njega, nĩ model ya Kalonzo njega, nĩ model ya Raila njega, kana nĩ model ya Ruto njega. Haya, Tũheo haya. choices. Nĩguo, nĩguo. Ta ũrĩa tũthiaga supermarket, wakora mũgate wa Broadway, wa Ken Breast, wa Elliot, ũgethurĩra ũrĩa ũkwenda. Kaĩ ũmĩũĩ, kaĩ ũĩ mĩgate? Akĩyo tũrĩaga. Aya, ndikwenda kuga ũrĩa Tunju aroigire ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa ndingĩhota gũcokera, no he mũndũ wĩtagwo Zakary, Zakary aranjĩra, Kamau, ũhoro, ngeithia ndagĩtarĩ Karani. Nĩndageithĩka mũno. Mbeca cia CDF igayagwo nĩ CDF committee. Ici cia bottom up rĩ, cirĩgayagwo atĩa? CDF kũndũ kũngĩ no rĩtwa atĩ nĩ cia andũ arĩa matarĩ hinya, no ũma nĩ atĩ ciheagwo mbarĩ na arata a andũ aya. Formula ya bottom up ĩngĩgĩkorwo ĩkiuga atĩa na ũrĩa cirĩgayagwo? Tondũ mbeca no nginya ikorwo na watho ũrĩa cikũgaywo, githĩ tiguo? Yes. Mbeca itingĩũka ũguo atĩ ta rĩu ona mũndũ ndangĩũka atwĩkĩrie twĩ na 1,000, tũgũkĩmĩtarũra. Tũgũtarũra tũgĩtunyana. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, ona mũndũ ũcio ndanaria ma, tondũ arauga atĩ mbeca igayagwo, ikagaĩrwo andũ arĩa atongu. Mbeca cia CDF nĩ itigayagĩrwo andũ, ithiaga gwaka. Arĩa makĩheagwo mawĩra ma gwaka ti itonga. Tiguo arakiuga, Gũthiaga arata a atĩrĩrĩ, mũndũ. Gũthiaga atĩrĩrĩ, nĩ kwĩ board ya CDF ya national, na nĩ kwĩ board o every constituency nĩ ĩkoragwo board, na nĩ kũrĩ fund manager, na nĩ harĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩkaga tendering. Rĩu andũ nĩ merĩ tendency ĩyo ya gwĩcokia, Kamau, na mwenda rĩa ara apply ake kũu kũrerwo akaga kũheo, maybe nĩ we ũtareka initiative ya gwaka, tondũ nyamũ ĩno ĩkoragwo ĩ tender open. Akorwo kwĩna kĩrathi kĩrako kana dormitory kana police post, ĩka advertise, andũ maka apply, mũndũ ũrĩa wakuoti thĩ mũno rĩ akaheo. Koguo rĩu Ĩyo nĩ CDF na ĩna watho. Yes. Ici cianyu mũrauga Ici milioni ingĩ cioka nacio rĩ, igũka na watho. Ta rĩu ngĩririkana when President Uhuru na deputy wake William Ruto twamacagũra 2013 rĩ, nĩ matwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ atĩ mangĩaga gũkinya 50% kura nĩ gũgũcokerwo gĩthurano rirani. No tondũ gĩtiacokerio, makiuga mbeca iria matanyĩte ingĩacokeririe gĩthurano rĩ, bilioni icio 7 rĩ, ciatuĩkire cingĩrio iteithie youth na atimia na andũ arĩa marivaga with disability, ciĩtagwo Uwezo Funds, nginya rĩu ciĩkuo. Na nĩ twathire mbunge ithuĩ twaingĩra tũgĩthondeka watho wa ũrĩa irĩ manĩnjagwo, na constituency o constituency nĩ ĩheagwo part ya Uwezo Funds, right? Na we na nĩ njũĩ nĩ ũyũ ũguo. Koguo nĩ ici ciahĩtũkio rĩ, tiguo ikũhĩtũkio ũguo atĩ igacirĩrwo na kũrĩa, ikũikarĩrwo thĩ nĩ parliament, National Assembly, ĩhĩtũkie mawatho ma ũrĩa irĩkoragwo ikĩheanwo. Oh, nĩ ndona ũrĩa ciaca ĩthakagwo. Yes. Aya, ũguo ĩ ambunge mangĩkarega, gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũgoka? Nao ambunge matingĩrega, tondũ nao githĩ matithurĩtwo nĩ andũ Nĩkĩ aya? Tũtakĩũĩ magathurwo ambunge a mũthemba ũrĩkũ? Ona mangĩthura nyũmba ya mũthemba ũrĩkũ, githĩ matithurĩtwo nĩ raia ĩyo? Mũndũ tiwe ona wathurwo mbunge, ta rĩu rĩrĩa ndarĩ mũjumbe rĩ, ti niĩ thiaga kuga wendi wakwa kũrĩa mbunge, thiaga kuga wendi wa andũ arĩa mathurĩte. Na niĩ rĩ, itanathiĩ kũvoti, nyambaga gũcoka okuo ngathiĩ kũmoria nĩguo gũthiaga, Kamau. Na ndaga kũmoria na niĩ gũgĩkinya gĩkĩ Atĩrĩrĩ, kĩngĩ. Tũkĩonete President Uhuru agĩkarario nĩ ambunge maũndũ make marĩa rĩngĩ arenda, agenda ciake ũkona igĩkarario. Kũngĩgoka andũ magakararia? Ta rĩu for example, Kamau rĩ, agenda ĩrĩa yarĩ ya kuongerera VAT ya maguta rĩ, ithuĩ ti ya kũhinyĩrĩria mwananchi? Andũ aku mangĩkwĩra ũthiĩ ũmĩrege rĩ, nĩ president ũrakararia kana nĩ masirahi mao ũrarora? Ithuĩ masirahi mao ũrarora, tondũ ona president no mũndũ, ithuĩ tiguo? Na mũndũ onake no amake mistake. Na nĩkĩo ahetwo ambunge aya marĩ aingĩ mũno, nĩgetha makamũkorekia harĩa angĩkorwo akĩmake mistake. Marute wĩra hamwe. Marute wĩra hamwe, na harĩa mangĩona akĩmake mistake, nĩkĩo mahetwo power ĩyo, nĩgetha mamũrũnge nake, tondũ onake rĩ Na mamũrume. angĩkorwo ĩ maũndũ Na mothe mamũrume, mamwagĩre bata, Ũhoro wa mamũmenithie kũmũruma, kũrĩ andũ ao. Ũngĩona mũjumbe ũraruma president, ona to president wiki, wona mũndũ ũraruma mũtongoria, Kamau, kuma MCA kwambata nginya president, ũkona mũndũ ũramwagĩra gĩtĩo personal level, ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ na ũtongoria. Mũtongoria agĩrĩirwo kũheo mweke. Ta rĩu ũmũthĩ ndingĩrũgama kũrĩa gwakwa nume Mheshimiwa Raila Odinga kana nume Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Nĩ njagĩrĩirwo kũmũhe gĩtĩo kĩu akinyĩte hau ũguo nĩ ũndũ wa andũ mamũtwĩre mamũthurĩte, ona no ngorwo niĩ ndirĩ ndamũthura, no he andũ mamũhete gĩtĩo, ona niĩ nĩ njagĩrĩirwo. Ta rĩu angĩũka Nyahururu, mũndũ ta Raila Odinga oke Nyahururu kũhoya kura, njagĩrĩirwo kũmũteithĩrĩria andũ moke mamũthikĩrĩrie, mamenye kana nĩ mekũmũhe kana matikũmũhe, no ndiagĩrĩirwo kũmera atĩ mamũikĩrie mahiga kana mamũrie ciũria, irumi. Ũguo ti ũtongoria, na ũngĩona mũndũ ũreka ũguo, bwana Kamau, ũcio nĩ ena gathĩna. Thengio, wacokia wega mũno nginya wangenia. Thengio. He mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, ndondo wa andũ wa mũrũka aya marahura bottom up matirĩ na kĩoneki kĩao, nĩ marehe kĩoneki kĩao toguo Wachira wa Karani aroiga. Matige kũhũra kĩoneki kĩa arĩa No nyongerere kaũndũ hau, Kamau? Ongerera, ongerera. Nyongerere atĩrĩrĩ, ta rĩu Kamau, niĩ ndĩ mũkathoreki. Thiaga kwa kathoreki. No kũrĩ andũ mathiaga PCA, angĩ magathiĩ CPK, angĩ nĩ akũrinũ mena iremba, angĩ nĩ aburu gospel, na kĩ ndini nĩ nyingĩ mũno. Ta rĩu ũngĩũka gwitũ kĩnamba, kwĩna kanitha makĩria ya 20. Nĩ ndacionire. Na githĩ ndwacionire we hĩndĩ ĩyo? Ngĩthiĩ kũu rĩ, Nĩwonire kanitha nyingĩ o handũ wathiĩ Kwanja he handũ mĩgũnda. He handũ ndiarikana ũrĩa hetagwo. Kanitha ihakainio nĩ rũgiri. Nyingĩ Nginya mũno, ta ndarigagwo atĩ- 10. Ndarigagwo oya makĩhunjia na makĩina rĩ, matigwĩka atĩa aya? Yes, rĩu nĩho ndĩrauga kuga atĩrĩrĩ, andũ acio othe mahoyaga Ngai. Na guti kuga atĩ niĩ ndĩ wa Catholic nĩ ithuĩ tũĩ kũhoya gũkĩra arĩa angĩ kana nĩ ithuĩ ega, no nĩ wĩtĩkio wakwa. O ũguo noguo gũkwenda tũrehe, o ũguo mwaria ũcio arauga, tũrehe andũ, o mũndũ arehe, o candidate arehe structure yake ya economy, ũrĩa arenda kũmĩthondeka na maũndũ marĩa mangĩ. Tũciĩhũre ndarubini, tuoe ĩrĩa njega mũno harĩ ithuĩ Akenya. Thengio mũno, reke ũreherwo gatubia wambe ũkĩmeria mata, tũhũmũke oro hanini, tũgĩcokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti. Maũndũ magĩrĩte mũno gũkũ Inoro rũcinĩ. Twĩna ndagĩtarĩ wa Cira wa Karani, arĩ mũmbunge wa gũthurwo nĩ andũ a Laikipia West 2013 nginya 2017. Anga makĩona ta ũrabunga mũno. Nĩ mburĩki. Ndaheirwo kaburĩki. Coach akĩona nĩ Ũcio, akiuga nyambe njikare bench. Sasa. No hodi. Nĩ ũguo. Aya, tũracokereria tita gũkũ kuma Haya, good. Studio twina ndagĩtarĩ wa Cira wa Karani, mũmbunge wa hau kabere wa kũndũ gũgwĩtwo Laikipia West. Ndona ũgĩthoma message, hihi hena andũ marakwĩra kaũndũ? Ĩĩ, andũ marakũgeithia aingĩ, aingĩ mũno, aingĩ mũno. Acamua ndĩrona magĩkũgeithia. Oh, Maranjĩra gũgeithia. Thank you, Na ndirenda gũkĩmwĩra ndarĩ akũnengera kanyamũ gaku, ndarĩ andũma. Na wainaina wa Karimeri. Ĩĩ, ni. Nyanya no twetereire. Nĩ wakũgeithia. Ndageithĩka. Ĩĩ, atĩ ngwĩre atĩ nĩ mabangĩte, nĩ maranjokia wĩra-inĩ o rĩngĩ. Ĩĩ. Yes. Haya, ingĩ thoma ingĩ ta igĩrĩ ũguo, mũheci. Thoma ingĩ ta Nĩ igĩrĩ chanji ũguo. karathira. Oh, Ĩĩ, nĩ gũkua. Mwaki karathira. Ĩĩ, nĩ gathira. Haya, reke ngĩũke pole sana. Na ndiĩ kana ndĩna charger, nĩ tũngĩaneana charge ndagĩka ici 10 twaheo. Ah, nĩ charger ĩrĩkũ? Ya Samsung. Oh. Ĩĩ. Bunyone, tareke nyone. Na ĩrĩ ya kawaida. Oh, No, aya, ndĩrona. nĩwe. Aca ti type C. He mũndũ ũretwo mũcai wa Kĩmani, tũkĩagũcanjĩra by the way, pole. He mũndũ ũrauga ũrie ndagĩtarĩ wa Cira Karani, ũteti na ũtongoria wa anake onaga ũhana atĩa, tondũ aingĩ ao marenda tu gwĩtongia na shortcut ya corruption. Mũcai wa Kĩmani kutoka Juja, Kiambu. Yes, in fact ũguo nĩ ũguo mũcai arauga, nĩ ũhoro wa ma. Twĩna type ya andũ, category ya andũ meho mareĩta atongoria. Na wendi wao mũno mũno nĩ mũndũ aingĩre hau we atonge. Akona mũndũ ũcio aratwaraga ga pro box, akĩingĩra ũguo ena ma V8 na ma Range Rover maigana ũguo, na nĩ mĩaka 5, na nĩ mũcara wake nĩ ũĩkaine nĩ mbeca cigana. Ararĩ kanyũmba araikaraga ka rumu igĩrĩ, rĩu ena nyũmba several, akeire atumia ake kadhaa, o mũndũ mansion ya hinya biũ biũ na milioni ta 50 50, ũkarigwo kũrĩa indo icio Ciraumire. iraumire. No niĩ ngiuga ũtongoria, ũtongoria mũno nĩ kwĩrutĩra. Hau ũtongoria ũtũkenagia mũno warĩ hau mbere wa Mheshimiwa Mwai wa Kibaki, ũtongoria servant leadership warĩ mwega mũno wa na noguo ũrũmĩrĩirwo nĩ president witũ Uhuru wa Kenyatta. Ũtongoria mwega wĩ ũra respect andũ. Ta rĩu ũngĩririkana servant, ta rĩu ũngĩririkana Kamau, mbere ya Mheshimiwa Mwai Kibaki atũtongorie rĩ, Nissan nĩ twekĩragwo, ona ti Nissan hĩndĩ ĩyo, twarĩ nginya tũ pick up twĩkĩragwo andũ, we na yua mathainĩro na ciana cingĩ nini mũigĩtwo ũguo mũkindĩirwo kanitha nĩ ũguo. Ona ndũngĩona hagwĩra magĩũka mĩcũkĩ, agĩũka na ruci, tũkĩheo gĩtĩo, Nissan ĩkĩambĩrĩria gũkua andũ 14 na kĩ, tũkĩgĩa heshima itũ. Leadership ĩyo nĩyo tũrandi maya. Nĩguo. Haya, he mũndũ wĩtagwo Baba eke andũ tu anjĩra kamawĩra, Mheshimiwa Karani, Uwezo Fund na Youth Fund hauwezi zipata kama hauna connections. Yeah, so ona ĩngĩgoka ĩno mũrauga, ona yo ĩgabatara connections. Nona fund ici ciĩragwo kũringana nake, huwezi pata youth, mbeca cia youth. Na nĩwezi pata pesa za Uwezo ona cia atumia ona cia kĩ, nĩ kũringana na message ndirĩ na ũma ũtarĩ well connected, ũtarĩ mũndũ wa kũnyita guoko. Rĩu rĩ, ũguo nĩ wega mũno Kamau kũmenya ũguo, nĩ tondũ rĩu nĩho nĩ challenge maraheo magĩthura atongoria rĩ, magathura mũtongoria ũrameciria, tondũ rĩrĩ akorwo wathurwo nĩ andũ a Laikipia West, githĩ ndwathiĩ kũ represent andũ acio othe? Kana nĩ mũndũ wa gwĩkagĩra campaign kana wa kũhũraga rĩ, we rĩu nĩwe watuĩka representative wao, wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ kũmateithia, no ti gũthiĩ gwĩteithia we mwenyewe. Koguo rĩ, nĩ challenge maraheo mathurage andũ arĩa mena ũigĩrĩrĩku, nĩgetha andũ acio makahota. Haya, Dr. Ngugi wa Nyahururu nĩ akũgeithia. Ndageithĩka mũno, Dr. Ngugi. Kama Thank you very ũgeithia much. ndagĩtarĩ wa cira. Ndamũgeithia. Nĩ njamba itũ ya wĩra, na arauga bottom up approach nĩyo option yake, kana arona ĩrĩa yagĩrĩire. Dr. Ngugi kuma kũrĩa Nyahururu. Yeah, that is very very good. Nayo nĩ observation njega mũno mũno, o ũrĩa tũkugĩte hau Kamau, tũkauga andũ maheane model ciao. Ta rĩu Dr. Ngugi already nĩ agũrĩte model ya deputy president, tondũ nĩ arona nĩyo yagĩrĩirwo. Haya, hena mũndũ wĩtagwo Mwangi kuma Mombasa, arauga Kamau leo umeleta guest mzuri. Asante. No gũthiĩ atĩrĩrĩ, reke ngwĩre, kĩbarũa gĩkĩ nĩ ndĩkĩrutangĩte. Kũringanaga warehe ũ, ũramũria Aratetera mwena atĩa ũrĩkũ? Na aratetera mwena ũrĩkũ? Ta rĩu nona ũguo woka, andũ arĩa me mwena ũrĩa we ũratetera rĩ, megũkena mũno. Mũno. Arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, mekũrakara mũno. Mekũrakara mũno. It's true. Ciũria icio ũraigua ngĩkũria rĩ, cigũkenia amwe mũno, Nĩ irakaria arĩa angĩ. Irakaria arĩa angĩ. So gwĩkinya mathaa mangĩ ũkona hangĩkĩandĩkĩrwo message ingĩ, no niĩ ndagĩire cũkũ nditũ. Nawe nĩ ũikarĩte. Ngona cũkũ nditũ mũno. Ito ũngiuga atĩa cia momo? Ũngiuga atĩa ũhoro mũgayũkano ĩ, tondũ nĩtũrakĩona nĩ ma andũ thaa ici nĩ agayũkanu, no ũngĩrora maumĩrĩra ma kĩamba nĩ maronania ũguo. Ona ti thaa ici Kamau, andũ matũire magũgane. Ndĩrenda gũkũririkania 2002, twaheire kura cia Mount Kenya ciagayanĩtwo maita merĩ, kura imwe tũkĩhe Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hĩndĩ ĩyo arĩ aspirant wa candidate, na iria ingĩ nyingĩ tũkĩhe Mheshimiwa Mwai wa Kibaki. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ya mbere andũ kũgaũkana, na nikĩo Kamau, ũrĩa tũmbĩtwo nĩ Ngai, no nginya andũ magakorwo magĩcia maũndũ tofauti. Nikĩo mũthĩ ũyũ tũngĩingĩra mũkawa nawe, we ũgwĩtia chips, niĩ njĩtie cabaci, ũngĩetie ngima, ũngĩetie mũcere, tũtũmbĩtwo ngũrani. Meciria macio nĩ sawa, bora mũndũ ararora ũndũ ũrĩa we ũmũkenagia. Aya, thengiũ. Tũrorete kũtiri haha, he mũndũ wanjĩra ngũria atĩrĩrĩ, DP rĩ, deputy president aregire kũnyitanĩra na president marehe bottom up model ĩno nĩkĩ? Ama nĩ kujifichia alijifichia president? Githĩ thaa ici tiwe deputy? Niwe deputy president. Aregete kũrehe ũndũ ũcio nĩkĩ e deputy? Mawĩke mena Uhuru, kana hihi ona ndiũ ndika thirikari nĩ ĩrĩ bottom up ĩkuo nĩ rwamĩona? Devolution. No, Nĩ devolution nĩ example ya no bottom up. Ndĩrona nĩ nditũ mũno gũtarĩrio haha nĩguo andũ maroiga. Ona devolution rĩ, Nĩ bottom up. Nĩ ta bottom up, tondũ twaruta resources kuma rĩrĩa ciagayagĩrwo ma ministry gũkũ Nairobi, twacitwara counties, akorwo nĩ CDF nĩ bottom up. Twacitwara ciakuhĩrĩria mwananchi. Hau hangĩ hakuga deputy president rĩngĩ ndarehete nyamũ ĩyo he president rĩ, ndingĩhota kũmugĩra nĩ mwagĩrĩirwo mũmũrehe studio nake Ũguo acokie. Bottom up ĩkuo. Bottom up ĩkuo. Ti ũndũ mũgeni. Ti ũndũ mũgeni. In fact, deputy president nĩ kũmboro aramboro na arĩa tũrona idea ĩyo ĩ njega, nĩ kũmboro tũramboro arifu kuma CDF, tũkamboro arifu kuma devolution, tũkona rĩu ĩ expando nĩgetha ĩhote gũkinyĩrĩra Haya, mwananchi. Wa miti wa miti aikaraga Boimani. Boimani ĩha Boimani, Boimani. Boimani. Boimani nĩ Nyahururu. Kĩndũ ta kĩu. Wa miti. Nyandarua. Nyandarua. Wa miti arĩ kũrĩa Boimani rĩ, arauga atĩrĩrĩ, andũ amwe ti sincere. They talk of bottom up, yet they go giving handouts to youths chewing kĩrĩa na wakakunywe pombe. Yani tũrera ũhoro wa bottom up, no arĩa maratwĩra ũhoro wayo nĩo maheaga youth mbeca citarĩ na kũrĩa irĩ, makanyue macebebu. Ndingĩtĩkania na mũthuri ũcio wa Boimani, ona gũtuĩka nĩ mawoni make, tondũ rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhe andũ makanyue njohi anire ciakorwo ũcio ti mũtongoria. Nĩ magũragĩra andũ njohi. Nĩ mamagũragĩra. Rĩu ũcio wakarani. Kamau ti mũtongoria. Akorwo nĩ mũndũ ũgũragĩra andũ njohi ti mũtongoria. Niĩ ũrĩa njũĩ, ta rĩu deputy Kwanja he president keho ndiramenya gĩgetagwo atĩa. Ndũgakagwete. Keho. Ndũgakagwete. Kahana kĩrĩa keho, ndigũkagweta rĩtwa, no keho. Ĩ karanyuo mũno Kĩrĩnyaga. Ĩ. Ĩ kanjĩtie na C. Na ndũgatinde ũgĩkagweta. Ĩ, Rĩu ĩ. mũndũ rĩu ũrathiĩ kũgũrĩra andũ acio ndaramateithia. Mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo kũmateithia, ta rĩu ũrĩa nyonaga deputy president agĩka, ogaga akora andũ ta a boda meũngĩte me hamwe, akamahe akorwo nĩ nuthu milioni mathiĩ make makongerere na andũ acio nĩgetha mebange makinyania hau rĩ, macemanagia onakorwo nĩ wiki rita rĩmwe, makaruta mũndũ igana igana, makongererwo, makaheo boost. Ĩ, Arutaga ũguo arutaga mbeca icio kũ? Rĩu ndingĩkiuga kũrĩa arutaga tondũ nĩ akĩrĩ mũcara na Wakiuga nĩ ndĩciria ngiri 500 no ũheane o mweri o mweri, o kiumia o kiumia, mbeca icio ciothe ciumaga kũ? Niĩ Kamau, rĩu wanjũria ciũria personal icio, ndikwenda kũinteraji na ciũria personal, no ngwenda kuga atĩrĩ, niĩ ndaheana example ya ũrĩa nyonaga atĩrĩrĩ, mbeca icio itikoragwo imentĩtwo andũ acio makanyue kanyamũ kau rũga kambĩrĩirio na C, ona niĩ ndĩkoĩ, tũtigũkagweta, no makorwo mahetwo mathi mageteithie. No mangĩkĩamua ta rĩu Kamau ingĩthiĩ ona thiĩ harambee ya kanitha rĩ, ta rĩu, by the way, ona tũtanarĩkia, nĩ ngakorwo Sunday kanitha-inĩ wa Catholic wa kũrĩa Kĩamariga, na tondũ nĩ ngakorwo kuo rĩ, kĩrĩa ingathiĩ heane, Ngai angĩndathima, njuge ndĩna ngiri ciakwa igĩrĩ, ndige ndaheana kuo cia gwaka gacukuru kau maraka ga kanitha rĩ, mangĩcoka mecirie magayane mathiĩ meke kaũndũ, niĩ ndĩna control. Ndirĩ ndirutire wĩra wakwa. Koguo rĩu nao anake mangĩthiĩ maheo meteithie, makorwo mecirie mekũgayana mathiĩ makanyue hau, ndũngĩ blame ũrĩa ũmaheire. Aya nĩo Haya. magwatire. Haya, nĩ ũracira. Sir Nixon Mbũrũ wa Ndugĩre aranjĩra mũtongoria ũreciria andũ amenyekaga practically athurwo kana atarĩ mũthure? Both. Athu atarĩ mũthure, twanjagia first phase nĩ kũmũrora atarĩ mũthure, na tũgacoka tũkamũrora athurwo, tondũ kũ mũndũ ona angĩkorwo e mwega mũno atarĩ mũthure, no ingĩra harĩa akona ũnene, akagĩa ũnene mũno, akariganĩrwo nĩ arĩa mamũthurire. Mũtongoria agĩrĩirwo kũrorwo nĩ both, ona atarĩ arathurwo na nginya athurwo. Haya, Jaba, Jaba, Jaba wa makutano, getheka mũno Jaba. Jaba aroiga atĩa? Bottom up mararega kũmĩambĩrĩria o rĩu, matuonia na ciĩko, matarĩ maraheo itĩ nĩkĩ? Siwa ianze sasa tuone kwa vitendo, nĩ kĩũria kĩa mwĩroreri wĩtagwo Jaba wa makutano harĩa Sagana. Yes, nĩ ngũheanĩte kauga atĩrĩrĩ Kamau, already twĩna example ya bottom up, na ndaheana ũhoro wa CDF na ndaheana ũhoro wa devolution. Koguo we have an example. Thengio, thengio. Ũkaigĩrĩra kĩrĩkũ Ngai atũkinyĩria 2022? Niĩ ngarũgama o gĩtĩ kĩa mũjumbe. Ndarĩ na vision ya mĩaka 10, gĩtĩ kĩa mũjumbe wa Laikipia West, na tondũ ndacavire ĩtano, no nyende ĩngĩ ĩtano, nĩgetha ndirihe maũndũ marĩa itakinyanĩirie. Ĩ, na nĩ ngũririkana Kamau twĩ studio gũkũ, he handũ wanjĩrire thiĩ he handũ ndakwĩrire Bible-inĩ gĩkwĩra, Bibilia yugaga we wauga mwĩhĩtwa waku ũkaũhingia, ũkĩnjũria nĩ gacunjĩ karĩkũ. Nĩ ngwendaga, nĩ nyendaga kũrũmĩrĩra maũndũ ndorio, na nĩge gacunjĩ ge thĩinĩ wa Koherethu, Koherethu 5, kamũhari ka 4 nginya 6, nĩko karĩtie ũhoro wa mwĩhĩtwa. Wehĩtwa ũkaiga, ta rĩu for example, nĩ ndathurwo nĩ andũ a Laikipia West, na nĩ ndamera nĩ ngamarehe, nĩ ngamacokeria Home Guard. Ũcio nĩ mwĩhĩtwa njagĩrĩirwo ndathurwo make sure ndeka. Nĩ ndamera nĩ ngekĩra rami ya gũthiĩ Thubiri, na nĩ ndaingĩra nĩ o nĩ mahingĩria wakwa, na nĩ njagĩrĩirwo kũmahingĩria. Na akorwo nĩ ũkũrema, njũke o harĩ o ndĩmere kĩrĩa kĩragiririe tũhingie rĩ, nĩ ũndũ mbeca nĩ iragire kana thirikari ĩno ndĩnona ĩyo ĩ priority, tũikare thĩ nao ndĩmere. Ndĩrenda kuga ũhoro wa mwĩhĩtwa, mũndũ akahingia mwĩhĩtwa ũrĩa auga. Na kwangĩrema oke oige. Oke auge ũyũ nĩ warema nĩ ũndũ wa gĩtũmi fulani. Aheane itũmi, tondũ kũrĩ ũndũ wa tũto wagiria mwĩhĩtwa ũke atĩa? Exactly. Nĩgetha we ũkehererwo nĩ mwĩhĩtwa ũcio. Nĩgetha tũgakĩmenya nĩkĩ kĩra ndũkiuge ũhoro rĩu, mheshimiwa Karani. Thengio mũno. Nĩ ngwenda gũcokia mweke ũyũ gwĩ Inoro nĩ ũndũ wa kũhe mweke wa kũgeithania na athikĩrĩria, na ngeithie andũ a Laikipia West makĩria mũno mũno mũno, na ndĩmere ndĩ kuo mũno mũno mũno, na Ngai angĩgatũkinyanĩria ihinda rĩkinye rĩa mwaka mũku mweri 9 wa kanana, nĩ ngoka kũmahoya kura cia mũjumbe nĩgetha ahote gũtiriha marĩa ndatigaririe. Nĩ ta marĩkũ ũguo kwa ndagĩka ĩmwe? Nĩkĩ wati? Ta rĩu rami nĩ ndakwĩrwo nĩ twaria ũhoro wa Home Guard, kũmacokeria Home Guard. Home Guard. Wa kerĩ, he rami ciatigarire onakorwo nĩ twekĩrire kilomita 130, he rami umĩte harĩa Mũtanga Mũhwatetu ĩkambata handũ hetagwo Kaiti na Kundarira, ĩgaikũrũka Njebi na Gatero. Ĩyo nĩyo project ĩrĩa ndamerĩire ĩrĩa nene. Na harabu he ĩngĩ ya kuma Kĩnamba, rĩrĩa twekĩrire barabara ĩno ya gũthiĩ Kĩnamba. Harĩa twamĩkinyirie kĩnamba tũrenda tũmĩambatie. Nĩ nderĩire andũ a Matuĩku na Mahũa na atĩ nĩ ngambatie kinye Matuĩku, icoke cokere Mahũa, icoke harĩa Tandare kanitha-inĩ wa Independent. Koguo macio nĩ mamwe marĩa, na nĩ ngenda tuongerere macukuru maitũ. Nĩ tũrakoretwo twambĩrĩria kũmacenjia, kũmaka na mahiga. Nĩ ngenda twĩke atĩ. Good, thank you muno, asante nĩ gwĩtĩkĩra gũka kuma Laikipia na nduma ũgoka nginya Nairobi, ũgoka nginya gũkũ studio. Nĩ gĩtĩo kĩnene mũno, mheshimiwa Wachira wa Karani, na kuonania wendo mũingĩ mũno ona gũkĩrĩ rũrĩrĩ, gũkĩrĩ station ĩno ya Inoro, ona kũrĩ bũrũri ũyũ, gwĩtĩkĩra gũka na kũrio ciũria na ti ciũria. Nĩ njega. Thank you. Thank you Nashukuru sana. sana. Asante sana. Ukirudi uwe na safari njema. Shukrani. Good. Ũcio arĩ mũmbunge kũrĩa Laikipia West na ndatigĩte auga nĩ akarũgama 2022, etagwo ndagĩtarĩ wa cira wa Karani, na nĩ acira kũringana na mwena ũrĩa arĩ na kanitha ũrĩa arathoma kana athomaga. Anjĩra nĩ ta kũingĩra mũkawa ũgetia kĩrĩa tũrĩaga. Tũrĩaga. Rũciũ ndigakĩrehe kũrĩa kĩngĩ kana ũgwĩtia kĩndũ kĩngĩ.